Makiria ma njamba cia Mau Mau 3,000 irio na mwihoko wa gukagunĩka na mũgũnda wa eka 13,000 mwena wa Thome thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia angĩkorwo mwerekera wa gĩkundi kĩrĩa kĩhang'agĩra njamba ici cia Dedan Kimathi Foundation nĩ ũgakinyanĩra wa kũgũra mũgũnda ũyũ. Rĩu hatirĩ mũgũnda tondũ mbeca icio itingĩhota kũgũra mũgũnda. No ngiuga nĩ ngwĩhoka Ngai na ndĩmwĩtĩkie we. Nĩ kũrĩ mũgũnda ka gũtirĩ tondũ ndiũĩ ma rũciũ. Ikinya rĩa kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ rĩkinyũkĩtio thutha wa gĩkundi gĩkĩ kwandĩkanĩra ngirimiti ya ũgũri wa mũgũnda ũyũ na kũrĩha mũigana wa ciringi mirioni 31 kũrĩ gĩkundi kĩrĩa kĩrendia mũgũnda ũyũ. Tigwĩtũma ngoragwo ndĩtũmĩte nĩ gũtũma ndatũmirwo nĩ itungati thutha wa kuona maikara mĩaka 50 kuma 55 matarĩ mona mĩgũnda ĩrĩa matũrametagia thirikari ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, ya kana, na mĩgũnda ĩyo no nyongerere kaũndũ njuge no tuge nĩ kwaga goodwill kuma mwena wa thirikari, no mwena ũyũ ũngĩ nao nĩ haro ciao na ngucanio cia ciama cia Mau Mau nĩcio igirĩtie mage gũteithĩka. Nĩ ũiguano ũrĩa wĩkanĩrĩirwo kĩrore mbere ya mawakiri ma njamba ici cia Mau Mau kuma icigo itiganĩte iria nĩ hamwe na kaunti ya Murang'a kũrĩa nĩkuo gĩtugĩ kĩrũmu kĩa njamba ici. Makiria ma andũ 8,000 nĩo matanyĩtwo kũgunĩka mũthia-inĩ wa mũbango ũyũ, njamba 3,000 iria irĩ muoyo makĩgunĩka ikereka-inĩ rĩa mbere na mũgũnda ũyũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mĩaka ĩrĩa yothe ithuĩ tũikarĩte thĩinĩ wa Kenya tũtirĩ tuona mũndũ ũgũtũnyita guoko agatũkinya ta hau tũkinyĩte rĩu. Nĩ ũndũ mĩaka itũ nĩ ĩkĩrĩtie gũtunya mũndũ kĩndũ gĩake ta ũrĩa twarĩkanĩire tũrĩ mũtitũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũkoya kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũguo mumo ũrĩa twanyuire gĩthaka ndũrĩ wauma ngoro-inĩ citũ. Na nĩ ũndũ wa ũguo kĩrĩko kĩrĩa twagĩire atĩ nĩkĩo Ngai arenda gũtũhingĩria. Rĩrĩ nĩ igeria rĩa mbere rĩa kuona kana njamba ici hamwe na matigari nĩ makagunĩka na tĩri, itanya rĩrĩa rĩcũthĩrĩirio na mwĩhoko mũnene nĩ njamba ici kuma kaunti 11 iria irĩ igeria-inĩ rĩrĩ rĩa mbere rĩa mũbango ũyũ. Atĩ rĩu tũtigũkorwo tũkĩendiana na broker iria ciĩganagia maita merĩ, hamwe magetua agũri arĩa angĩ magacoka magetua nĩ agent, magatũtũria hau moigana nĩ maragũra mũgũnda matikorwo magũrĩte mũgũnda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.